Asante sana and welcome thĩinĩ wa mĩtambo ya kameme kayo ka mũingĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya homoka andigetwo Man Simon niĩ nani njĩtagwo Katana twoka kũhũmũka the 12th of May. Oh yes. Yeah, the year 2026. Yeah, na tunaelekea ile masiku na masaa ambayo sasa tutaingia huu mwezi mwingine ambayo KRA inasema hii mambo ya zero return haitaki. Yes. Ni return. Gũtirĩ hingo atĩ ũngĩkorwo atĩ ũhũrĩte biacara kana wĩkĩte ũhũrĩte nginya mũico atĩ gwatuĩka atĩ mũico wa mwaka ũreka nil return. No tari ũngĩtuge atĩ wendagia meroni ũngĩtara atĩa ici cia kũrũria no kĩrĩ na pini ũgatara bataire kũhe thirikari 16%. ndiramenya nĩ kũrĩa gũthiaga ũhoro wa kĩndũ nĩ tũrĩetha mũndũ ũmwe oke atũtarĩria ũhoro wa kĩrĩa wa return icio na taxes icio nĩ tũgwetha mũndũ by the way oke tondũ mweri ũngĩ nĩwamenya nĩguo rĩu mambagĩria kuga nĩ by June. By June ũkorwo by 30th June ũkorwo wĩkĩte tobairĩte your returns. Yes. Na nĩ ciakĩhũthire tondũ ciothe nĩ online rĩu. No nĩ ndĩraiguire mahũrĩte mũno ũhoro ũcio wa nyamũ ĩyo ĩtagwo nĩ return. Yes. Na nĩ makũhũraga baini ũngĩaga gwĩka atĩa gũcokia na njigua atarĩ mũndũ wothe ũkoragwo kana pini nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩaranĩria nao angĩkorwo nĩ ũrĩ pini. Yes. No guo kwaranĩria nao kũmera ũrĩa ũkoretwo ũgĩka mwaka ũcio na nĩkĩo ũiguaga thikũ ici wathiĩ handũ kũgũra rĩ wathiĩ kana mũndũ angĩtwo kũgũrĩra kĩndũ kĩra atĩrĩrĩ nengera karithiti ka itiara rĩu nĩ tũretha mũndũ oke atũtarĩrie maũndũ macio wega. Ngwĩciria twarĩkania na mũndũ ũgwĩtwo Ken Kĩũra nĩ tũgwetha mũndũ ũmwe oke onokorwo no thikũ igĩrĩ kana maita merĩ atũtarĩrie wega what really happens no ũhoro ũcio wa magoti na kĩ tondũ andũ aingĩ ona matiandastaraga ta rĩu ndĩraiguire Mbadi aiga atĩrĩrĩ ira atĩ ithuĩ ona tũtirĩ na igoti tuongereire rĩrĩa andũ a Mĩtumba. Yes. Andũ a Mĩtumba nĩo marokire maraiga tũmahũrage igoti mbere o magathiĩ kwendia mũndũ ũngĩ ahũrĩ anjũria atĩrĩrĩ nĩ amathire kũu tahe marĩtwa kwa Mbadi nĩ amarĩ kũu nĩguo kinya ngenda gũtarĩria ũhoro wa rĩrĩ tũraiguĩte kwĩna kũndũ gwĩkĩra kĩganda kĩraka thimũ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu kũu maũndũ macio ũtingĩhota gũthiĩ namo. Araragia ũhoro wa igoti ndararagia ũhoro wa thimũ araragia ũhoro wa rĩrĩ wa magoti marĩa thimũ ĩhũragwo nĩguo ĩhũragwo igoti rĩrĩa I think 53% around 53% atĩ thimũ ĩgĩtuĩka nĩyoka ndĩrona na ndĩkĩgĩaga goro mũno bũrũri ũyũ ũtakĩrĩ tha ndũkĩgĩaga goro mũno thimũ ũrahũrwo igoti rĩa 53%. Ta rĩu nĩwona yes nĩwona na ta rĩu ũngĩheo thimũ rũraya ũke nayo wakinya harĩa airport yes KRA nĩ ithoma rĩhe kana magũtunya nĩ matunyaga mũndũ ela igoti rĩrĩa tũrĩa mũgithi makwĩraga either mbia kana weke atĩ ũtigane nayo ũtige thimũ haha na njigua gwĩ thimũ nyingĩ mũno ndige kũu tondũ mbekaga maũndũ rĩngĩ ambitararĩ rĩu gakĩrigwo what is really happening nĩ tũgwetha mũndũ oke atũtarĩrie nĩgetha mũndũ ra understand wega story icio cia KRA na ndũĩ na magoti maya na gũcokia magoti especially filing ya magoti maya nĩgetha at least mũndũ agĩe na kĩndũ gĩtagwo tu o kũmenya what really happens tondũ nĩ tũgiĩkaga mũno na tũkahinyĩrĩrĩka mũno na ũgagĩkoraga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya na KRA magĩcoka magwĩtarĩ magaria jargons na magacoka makaruta watho makorwo mahithĩte magakũrutĩra at within 14 days from the day you received this email kuma thigari nĩo metigĩrĩtwo piũ kuma thigari nĩo makorwo metigĩrĩtwo proper tondũ rĩu makũgwĩra rĩu ndikĩmenyaga nĩ nakũ rĩu reke tũgĩkiuge nĩ tũraiguire nĩ tũrathondeka kambiuta na tũrathondeka nginya thimũ na mũndũ ũngĩ nake arakira araiga atĩrĩrĩ nĩ wega tũhote gũteithũra na gũthondeka na gũka na indo tũkanyitithania assembling na manufacturing araiga atĩrĩrĩ
ithuĩ tũtingĩhota gwĩthondekera microchip. Aca. Tũtingĩhota gwĩthondekera ici twĩka simu card. Tũtingĩhota gwĩthondekera ona nyamũ tũ memory card. Ona nyamũ iria ciĩtagwo microprocessors. Icio tũtingĩhota gũthondeka. Indo icio tũtingĩhota. Ona tũtangĩhota gũthondeka kĩrĩa ĩno kĩrĩa ĩtagwo ĩno hard disk. Tũtirĩ na indo cia gũthondeka hard disk. Aca tũtirĩ. Tũrutĩte kũ? Tũtakĩrĩ na tekinoronjĩ icio. Rĩu no twetereire. Kĩrĩa twatigĩte twaigua nĩ ũhoro wa thimũ ya ciringi 5,000. Na nĩ tũrũrangĩte. Kwani mobile jokes nayo unachukua ikiwa serious? Atirĩrĩ ndũĩ arĩa makĩragwo na no magĩtũraga metereire. Kũngĩkĩra mwana nĩ ũkũmũkĩra na thwiti ũcoka ũke na ihiga. Gĩtiũmũrehere kĩ? Thwiti? Namũletea peremende. Anyway, ũyũ nĩ Wanjikũ wa nyina wa Wanjikũ. Wĩ gũkũ ũmũthĩ. Kana nĩ nyina wa Cirũ? Nĩwe wĩ gũkũ? Maica maragũtwarithia atĩa tondũ rĩu ningĩ ũcokete gũtumbĩrĩra tũtekũmenya tũtarĩ na habari. Ndirenda atĩ tũikarage atĩ tũrĩonanaga Christmas. Rĩu ndĩraikaikara ũguo ngoka. Na nĩ wega. Twaikara ũgoka. Nĩ ũgĩũkire rĩu? Nĩ njũkire kũnyitĩrĩra Mzoni. Nake nĩ ambire gũcera Nyandarua. Nyandarua rĩu ningĩ? Kaĩ kwĩna kĩ? Ena activation ya sawa. Ya maguta ma sawa. Rĩu Nyandarua. Ndona ndakiuga agĩthiĩ. Na twageririe kũmwĩra mũthenya ũmwe agĩtũgũrĩre onokorwo no mũcumba ũmwe. Thaa ici ena float. Kaba tũmenyere tũgacokia moko. Ĩrĩa ararĩa mbeca icio na ndahũraga thimũ ciaku ndaroka wĩra. Aca. Endaga ĩkorwo ĩ surprise. Nĩ wega ũkorwo Nyandarua rĩ. That's nice, that's good. Karibu sana. 3 days, asante sana. Koguo nawe ũkorwo for the next 3 days. Ũkorwo gũkũ. Nĩ wega. Na nĩ wega macagũrire Mũthoni. Wendio na tũngĩmenya ũhoro wa ng'ombe. Mũndũ wereirwo kayore rĩ. Maremwo nĩ gũkama mũno. Ona ngĩrwo athiĩ ĩrĩ ona demonstration. No ireme. Ona no kondo ũyũ tiganu wa mũkamo na nyondo. Wahota kũmũnengera maguta ma sawa ahake ng'ombe gũkũ mũniũrũ ũrĩa mehakaga lipstick. Nĩũĩ gũkama? Ndingĩremwo mũno. No ndũrĩ wakama? Aca. Ndũkĩũĩ. Ona hatirĩ bata wa kuga atĩ ndingĩremwo mũno. There is no need. There is no need. Nĩ ũrĩ wakuĩrĩria ng'ombe ĩngĩkamwo? Kũ? Wa cũcũ. Cũcũ wanyu nĩ arĩ ng'ombe? Cigana? Ĩmwe. Na tũcaũ. Ng'ombe ĩmwe? Na no mũrĩmi bũrũri ũyũ kweri? Ng'ombe ĩyo ĩmwe? Na ngũkũ. Ngũkũ nĩ cigana? Nĩ cia kienyeji? Ndiũĩ. Nĩ iria cia kũrĩithia kũu barabara kũu nja? Kana nĩ cia kũhingĩrwo? Aca ciĩ kĩaga-inĩ. O ikahingĩrwo ho irĩagĩra hau? Mwana wa ngũkũ ndaigua tarĩ mũrĩmi. Mwana wa ng'ombe mũndũ wĩna ng'ombe mwana gacaũ kamwe rĩ. Nĩ tũcaũ twĩrĩ. Kenya ĩno ũcio nĩ ngombo. Ĩyo nĩ iria rĩake rĩa kũnyua cai nĩgetha ndakagũre. Ũcio nĩ ngombo ya ng'ombe. Ũcio ti mũrĩmi wa ng'ombe. Aca gĩcagi rĩ. Gĩcagi kũndũ kũingĩ ona kũrĩa gwitũ ũngĩthiĩ rĩ. Maita maingĩ ũrakora rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ kaigua ũhoro wa irio na kĩrĩ. Rĩu mũndũ augaga nĩ ũndũ wa gũthũra kũroka iria kana kwandĩka kwa mũndũ. Rĩu arĩithĩtie ta kau kamwe tu tũrĩa tũtũraga tũhetwo ihĩnga-inĩ. Nĩguo. Rĩu agathiaga hau na 15. No kaĩ nĩtuo tũmoragaga mũico ĩ. Tũrĩ tũmaigaga thĩ. Mũndũ ena itina ithatũ cia thara hau ararigwo ndangĩrĩ kenda kũheana na mũramba. Waguo wĩke mathabu. Nĩtuo tũmaigaga thĩ tũu. Ena mĩramba na tũthara atinangĩtie mũgũnda na tuo guo. No natuo kũu tũheagwo mahuti ta tũyoni diet. Kanyitagĩrwo. Nĩ ta karenda ũkaruci weight. Kanyitagĩrwo. Nake ndarĩ na ũndũ ũngĩ arenda. Akorwo arabatara gĩkombe gĩkĩ. O kĩu tu kĩu kĩa hwaĩ-inĩ na gakamagwo hwaĩ-inĩ thinacara na rũcinĩ thaa ĩmwe. Nĩ ũguo. Ndarĩ story ĩngĩ. Ona ndangĩenda ikombe ithatũ. Endaga kĩu. Kĩu kĩmwe. Na irio. Irio.
karĩaga burani na nĩkoĩ karĩaga burani 15 ĩmwe na nĩgagĩkamwo nĩ kĩrĩko mwarĩkanĩire gakarĩa mũkebe ũmwe wa burani na kwagakwa ikombe igĩrĩ nĩ kĩrĩko na tondũ mũharatĩ-inĩ gagĩkamwo no nginya gagĩkĩrĩrwo kĩndũ rĩ hau nĩho mũrabotinagĩrio gagaitĩrĩrio burani kana cumbĩ wa kũrĩa kana cumbĩ tĩya mũramba igũrũ gagĩkamwo acoka ũkuithia mahuti tarĩu kũraura no menyete rĩu kwahana gũikũrũ kana kũrĩa kũngĩ na thara ũkoragwo handĩtwo kũu wa kĩrĩa wa kũrigĩrĩria soil erosion nĩkuo ũraũgĩra kũrĩa kĩanda ũkagĩrĩre kana ũgagĩtuĩka atĩ okorwo nĩ ta na gũkũ Nyandarua na gũkũ injinia tũ tũkoragwo tuohetwo kũu bara nĩ tuonaga tũingĩ tuohetwo bara ũcio ũkona nyeki nĩ tarĩ rũni mũwa yuma hau kaigananirie area ya hau hanyu ona nĩ mũikaraga thĩ nĩ ũrĩa kahaigananirie karĩte nginya kũrĩa gathiaga kĩoro karĩte guotha na gakarĩa mũthithinda Utikoragwo na ũndũ ũngĩ no it is for subsistence nothing else no rĩu ndũngĩkiuga atĩ nĩ ũru in fact it is good by the way tũnyamũ tũu nĩ tũtũmagwo na andũ acio magakorwo na bata wa rũciũ tondũ ena kagombe na ũngĩenda kũmenya nĩ marĩ bata ũrĩigua kamwe kaiyĩtwo tarĩu ndĩraiguĩte na gũkũ Gatũndũ North kwa mũtumia ũraiyĩrwo ng'ombe yake na no yo tu aici nao matirĩ tha nao matikoo na mũhonokia atĩ nĩ ng'ombe ĩno ya mũndũ wa mĩaka 77 no anyita mũgathiĩ mũgakua ng'ombe koguo ona ndarĩ na ũma atĩ he handũ hangĩkinya tuĩke nĩ ekuona ng'ombe ĩngĩ yes mũndũ wĩna mĩaka 77 rĩ ndarĩ atĩ na ũma atĩ nĩ ekuona kĩ hatangiuma andũ angĩ hihi maume na kũu mamũteithie makĩmũhe ng'ombe ndarĩ na ũma atĩ no one ng'ombe ĩngĩ na nĩ mwathiĩ mwakua ng'ombe ĩrĩkũ na nĩ livelihood yake nĩwe mũkipaga mbica nĩwe tũmaga okĩre nĩwe tũmaga akorwo akĩhang'ahia reni there ũgĩkoraga nginya mamu wanyu kana baba wanyu ũngĩmwĩra oke acere atĩ wĩna kagongona gũkũ Nairobi ndangĩũka nĩ araririkana atĩ kagombe atĩ kana ona angĩũka magĩikaikara hanini aroria kagombe karĩa gakwa ona mũragia atĩrĩrĩ ndũrĩ mũndũ ũngĩtigĩra akaiga ndatigĩire mwanake ũngĩ ngĩkora igĩkua athiĩ kũnyua ndaririkanire gũcihe mahuti cianjiguagĩra thitĩnji na nĩ maragia nacio nĩ karagĩrio biũ na gakarespond ũka ingĩra ngũkũ kamwe ingĩra ngũkũ kame gakaingĩra it is total love I'm telling you karibu sana harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ gũkũ Kenya na nja wa Kenya tũtwarane thĩinĩ wa tabarĩra ya homoka ya mũthenya wa ũmũthĩ Maina